Mwiroreri wa Television ya Kameme TV mukira ngeithi cia kwa miarahoko ya muthenya wa umuthe na muthenya wa Jumamothi na ngehoka no urathie na mbere na gukihuruka ngikorwo ndunaingira wira ithue no turathie na mbere tugikumathagira mohoro nigetha tukumenyithie uria maundu magiikarite na uria na maria turathie tugikuharagiriria nie njitagwo Kuria wa Gicimo tugukorwo tugiteithania na Nyambura Mwari wa Musha no mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria ni ati arutani kuhitukira kiama kia Nati nimendekithitie bunge ya gibũrũri ikorwo kihitukia watho wa guthukira kamiti ya wandikani wa arutani TSC hinya wa gukorwo makirihaga arutani marihi maria mamukagira wona maritaya kuringana na atongoria thiini wa kiama giki arutani nimagiriirwo nimagomagirwo ni mathina maingi muno hingo ria maritaya na nikumana na kwigucia kwa marihi macio. Wambui wa Njuguna no ratutariria riboti ino na njira ndaya. Atongoria ya akiama kia NAT makaite kwigucia kwa marihi maria arutani magirirwo ni kwamukira maritaya undu uria kuringana nao ucungagiriria arutani kugerera ihinda iritu. Mendekithia mao ni bunge ya bũrũri gukorwo ikihitukia watho wa gwitikiria marihi macio makinyanagirio ni kamiti ya wandikani wa arutani ya TSC. To be paid by the employer that they know from beginning. Teachers do not know those other bodies. They know Teachers Service Commission. Makiaria mari mwena wa Kiambu moigite undu uyu ungikinyanirio kigina kiu no gikinyagire arutani ihinda-ini riria riagiriire na njira ya raithi. All teachers hold to have one employer. An ECD teacher should not be treated like a babysitter. This is a teacher who teaches, who has been trained in the art of teaching, and this teacher ought to benefit from being employed by the teacher's employer. Hamwe noguo arutani aya mendekithitie mihango ya wandikani kuri arutwo aria matiriha mathomo ukinyanagirio ihinda-ini ria mieri 6. Teachers who are interns should serve for at least a period of time like 6 months, and then they are converted directly into permanent and pensionable without even going for further interview. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukithii na mbere thirikari ni uritio kwehereria biashara njeru magoti mamwe ihinda-ini ria miaka 3 aniguo ihote kurugama na gutura mieke ya mawira amu magoti maya ni macungagiriria biashara nyingi kuremwo ni guthie na mbere na gucoka kuhingwo. Akiaria hingo ya kuhingura mukawa wa GMC mwena wa Karen, murugamiriri munene wa kambuni ya Optiven George Waciuri ni uritie a Kenya matige gwitigira weigithia-ini akiuga ati no mageria no mahota na ino noyo njira ya gukuria bũrũri kiwonjoria na gutura mieke ya mawira. Waciuri ningi ni ugite we kiria kimuheaga gikeno muno makiria ni riria aratura mieke ya mawira na guteithĩrĩria andu kuhota kwionera uboco wao wa oro muthenya hari mawira maria mundu araruta. Nikoretwo ikirora uria ingihota kuhingura maundu matiganite nigetha tuthondeke mawira kuri mbeu njithi na twarora twonire ati thiini wa real estate tutingihota guthondeka mawira maingi uria tukona matanya tuguthondeka mawira 30,000 na tukigena na riciria miaka 10 mithiru ati ungihingura mikawa wahingura mukawa umwe ni ukuhota guthondeka mawira maingi na miaka 10 mithiru tukihingura mukawa kuria kundu gwitagwo the Hub Karen mukawa witagwo Eagle Peak Spa na tukiandika andu makiria 100 na tugicoka ruthi kuria Gitengera tukihingura mukawa munene muno witagwo GMC Fun Place uria uhota gukorwo na andu 5,000 thiini wa ma holidays na tukiandika andu makiria 200 na tuthite uguo turauga atiriri nduka ko muci munene wa Karen nigetha tuhingure GMC Karen ino iguku na turathoreka mawira makiria 50 na muno brand ino ya Optiven itagwo GMC hospitality kana restaurant ni rorete muno uhoro wa ciana citu na aciari aitu tondu muno aciari aitu matimenya kuria magutwara ciana tondu kira twina kio muno Kenya ni irafu uko na ndu gutwara mwana kirafu no riu ona warehe mwana guku GMC Karen kana kuria GMC Gitengera mwana ni aguthaka kwina mithako ya ciana kwina nyamu itagwo virtual reality nigetha guthondeka meciria ma ciana na facility ino ina thimu ya African ati woka guku wewe daga kanyama karia kari cama muno ni guthondeka kanyama kau wewe daga events twina area ya guthondeka events wewe daga ligi kuria ka pizza tunio kuria pizza guku na twina ikeno muno tuhingura GMC Karen muthenya wa umuthi na ino tio ya muico ino rio ya kiri thini wa mubango wa kuhingura mikawa itiganite tondu ucio ngi tukuhingura gukorwo kuria muci wa Ruai
na nuko ukiandika hakuhi andu 100 na uko na capacity andu 200. Aya tukiuma hau tuthie na mbere aigithia thiini hwa waki wa manyumba na matugeretie ikinya ria thirikari hari tabarira iria irakinyaniria matura-ini na niguo kuhingura mieke ya weigithia undu uria hotithietie aigithia aingi kwambiriria tabarira cia ukuria na gutura mieke ya mawira thiini wa icagi-ini na guteithiriria kunyihanyihia muthianiriro wa andu matauni-ini manene hingo iria maretha mawira. Oho ningi ni matugeretie wandikithia wa maundu ma migunda thiini wa mutambo ya kiriu na kuhingura mawabici miena itiganite makiuga ati undu uyu ni ukuhuthiria a Kenya murigo wa thabari iria matumaga uthie gwetha motungata ma maundu megie migunda na ho kunyihanyihia garama. Ni riboti irekereirio ni murugamiriri munene wa kambuni ya Hodari Homes Musa Gatherina hingo ya uheani wa title ngiri 1 akiuria mbeũ njithi wekuruhania na weigithia ni undu wa muturire wao wa hau thutha-ini. Title deed ya twaheana ni cia Matu na Rumuruti na very soon tukuheana title deeds ya kundu gwitagwo Malindi. Twina gikeno kinene muno ni undu wa thirikari ati ni hotete kuhingura mabarabara no ume haha uthie kuria turendia project utari na thina o wothe kuma nginya Malindi thiku tuthia na bara na kuria guothe tutwikanagia kuma nginya Rumuruti ni kundu kwega muno tondu barabara ni njake na kaundu kangi Hodari Homes ti ya mugi kwi peke yake. Kambuni ya Hodari Homes ni Cosmopolitan ni tuhotete kurehe kabira ciothe hamwe nigetha tukorwo na growth kwa kuria turendia. Ni uria ingira youths ni maigithie na githungu tuka learn to value your wealth. Ciringi yaku urona miige hari ukumiiga ciringi wonganirie mwene eri angi iko cire igire ugure gafuroti ona koge kabia nini ni haku mutikawestibia. Eri uri ingiuga ni wega kwaria na ciana citu na tukama support maima na ideas tukama support na tumahimize muno ku invest. Okorwo mundu ni arona kanyamu kanini ndakarie gothe kamwe atware handu hana na karia kangi ahuthire. Muthenya wa mothe uma muthenya mwega muno ni ona ndire ndona muthenya ta uyu kuma riria ndahitire so ni ndi mukenu gacokeria Ngai ngatho gacokeria Hodari Homes ngatho andu aria othe turaruta wira nao na aria othe megukite gutunyitirira turamacokeria ngatho muno. Ngenda kwira andu aria mbeu njithi aria mena hauja tuigithie kuigithia ni kwega. Tugithie na mbere makiria ma maabitha anene 30 a honge citiganite cia thirikari na muno makiria Women Enterprise Fund nimagomanite kiharo-ini gia Kimorori mwena wa Maragwa na kuria marathomithia ikundi cia atumia uhoro wigie weigithia guku bururi-ini manyitetwo geni ni mũmbunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua na kuria matugeretie wira uria urarutwo ni thirikari hari kuhura njeki a Kenya nigetha makahota kwiyaka. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni mwandiki witu kuma kuria mwena wa Murang'a enda tunyitanira nake atumenyithie githomo giki haria gikinyite. Wambui geithika mĩarahuko ya ũmũthĩ tumenyithie haria githomo kiu gikinyite kwa ndagika ĩno. Na njira igwete sijui kama mnaipata vizuri gesimu amukira ngeithi kuma kaunti ya Murang'a na gwa kahinda gaka twi kiharo getagwo Kimorori ni gicigo mbunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a na taguo woiga ni ma atumia ũmũthĩ ni magukorwo makiamukira mathomo maria mareheirwo ni ikundi ngurani itabanitio ni mũmbunge wa Maragwa Mary Waithira anyitanite na ikundi ingĩ. Reke tukorwo tukinyitanira nao ukaioro haha tukorwo tukiaraniria na mwecimu adresi ni we ngwambiriria nawe ukoro riu twi imwe kwa imwe Kameme TV ututaririe mubango uyu winaguo wa ũmũthĩ wa Women Enterprise Fund maundu maria moko mugithomithia atumia na muno nginya agenda ya thirikari muno ikoretwo ngiye kurutwo ututaririe na njira nguhi. Thengio ni ngwenda gucokia ngatho tutunganite kiharo gia Kimorori thiini wa tauni ya Keno thiini wa gicigo kia Maragwa constituency na twina andu mwanya kuma ngurani kuma kona ciothe cia constituency na tucemanitie muthenya wa ũmũthĩ nigetha tugerie kumathomithia ni undu thiini wa ikundi niho turahota gukinyira mwananchi wa kawaida na tureka maundu maya kumania na mwito wa thirikari ya Kenya Kwanza tutongoretio ni president witu William Samoei Ruto undu mwena naibu wake Rigathi wa Gachagua tugerie gukinyiria ikundi ici nigetha tugerie kumenderia maundu maria thirikari irehete na mbeca iria irehete nigetha tugerie kumakuria ikundi-ini tondu ukuritie na atumia aya
thiini wa ikundi matukanite hamwe na athuri tumakinyirite na mbeca icio cikinyirite ni kuonania ni tukugeria kumokeria na tukiria andu maturaini nigetha mundu wothe agerie kuigirira irio metha-ini na mahote kwikira tumaundu turia tunini nigetha maundu maya mangi Wambui manene thirikari nao ni nyitite na ni kuri na iku na nohoro wa mbeca cia thirikari cia Uwezo kwina mbeca ici cia Women Enterprise Fund iria irarehagwo thiini wa ngurubu tugereire maratathi-ini na riu ni kurengutirio ndeto cia maratathi turathie undu mwe na code area irahuthirwo thiini wa Hasora Fund star 254 hash nigetha makahota ku access mbeca ici na tondu ni turonire matira hotete kumenya mbeca cia Women Enterprise Fund irakinyirwo na ki irari njira imwe ni undu wa kwegutia akaria nime aria marathia kumonia na magatigirira ni ma extort mbeca kana ni maoya mbeca kuma kuri ikundi icio na ni mbeca igucoka irutwo mbeca icio cingira thiini wa ikundi ni iramateithia kuiga tu biashara tunini kana makambiriria project cia kureithia nguku cia kwambiriria kureithia akoni uhoro wa thamaki makambiriria uhoro wa ngumbato na merry-go-round maundu macio mothe na no njokerie president witu ngatho tondu ni acokete agatunyitithania na gikundi kia chairpersons aria twina o thiini wa parastatus na nikio ngirora haha ni ukuona twina chairperson wao ugwitwo former PS Nyakera uria ari we chairman kuria Kemsha ni akuwite ma chairman maingi haria ma parastato nigetha onao magerie guka gukinyira Wanjiku kuria tutindanagia nao mamere thirikari ya William ni atierenda ni wega muno reke tumuhe kanya nigetha atuhe nake no horo na njira nguhi aria okite nao na muno maundu maria makoretwo magigika mari ta heads of parastatus karibu ni thengio muno Wambui na ngatho muno Kameme ni gukorwo mwina ithuĩ muthenya wa umuthi thengio muno Mheshimiwa Maua ni gukorwo tucokaniririe haha kwina atumia aya aguku Maragwa na muno ithuĩ ni tukite ta ma chairpersons parastatus cia kambuni cia thirikari niguo tuhote gukorwo tukiariria andu aitu maundu matiganite maria thirikari ikoretwo igika andu aingi hena aria marathiururuka makiheanaga o siasa tigucio undu thirikari irika indi thirikari ino ni tuwi ni ithuĩ twamithurire na koguo wira uria iraruta ni muingi muno aria tukite nao no kumagweta macio magi tukwaria twina haria Rashida Echesa uria wari former CS twina James Mureu uria ni munene wa SME twina Dr. Pamela Chelagat wa kuria Masinde Muliro Winnie Ngumi uria ni munene wa Kenha aino ya mafarafara twina Odoyo Widi uria ni munene wa Mai mwena wa Mai Ugas Mohamed uria wi kuria mwena wa Capital Markets Authority twina Faith Mwaura wa Kenya Development Corporation Job Chirchir wa kuria Kenya Forest Authority na ngeingĩ ni machairman makiria 20 aria ndakuona ndirona KEMSA tondu we niwe muikariri giti wa KEMSA hihi tutanarikia ni tukoretwo tukaigua karuhuho hana haria ureka atia gutheria ritwa ria KEMSA thiini wa KEMSA maundu maria tunyitiriire ni uhoro wa thirikari wa universal health coverage na koguo no nginya tukorwo ni turatwara dawa matura-ini na ni turatwara na dawa ici county ni turamateithia niguo matithigire ati o handu ati ni kuroneka dawa ni turaiguaga muno mbere haria maundu maria maingi muno marari mehia marari kuria KEMSA maundu ma ungumania macio ni mongoretwo ngihurana namo na thaa ici ona president ni arakiaria ciumia igiri thiru ni araugire ni arona KEMSA riu ni rathi njira iria njega koguo kuri mundu o wothe kuria matura-ini kuma mwaka uyu ni tukwambiriria kuona dawa itakwaga kuria mathibitari aya mundekere akina Mwangi wa M-Pesa ndirona MCA ni aingi ni kahinda gakwa ndirero ni gathira no unyitanite na wa Maua ndireciria wira ni ukuruteka guku mwena wa Maragwa na kaunti ya Murang'a macio no mutwe na mo ni tukorwo tugitiguha nigetha tukorwo tukiaraniria nao nigetha hihi mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwaini tukorwo tugikurehera ndeto shararuku na nginyaniru cia umuthi twatinda atia kuma kiharo-ini gia Kimorori Maragwa kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na ngothererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi thegio Wambui kuma kuria mwena wa Murang'a
Atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ya Kakamega nao nĩ morĩtie atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro makorwo magĩtĩkĩra kũhorohia mĩrũgamo yao ya kĩũteti nĩguo kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na atongoria aya, gũtirĩ umithio kumana na ndũgamano ĩno, makĩũria mwena wa mũng'ethanĩro ũrongorerie mĩario yao harĩ kũrehe thayũ. Mĩario ya ũiguano yambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ na nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Let us give priority kwa ile reconciliation processing inaendelea, na mimi na situ wananchi wote wa Kenya mahali mlipo, Kenya ni kubwa kuliko mwanadamu. Wakati wameitisha mambo ile ingine, mambo inaitwa maandamano, watu wa Malava tulisema hapana, sitaka tufanya kazi kwa shamba. Ningependa kuuliza wewe, mtu akisema ati kuna maandamano, wewe ukae kwa nyumba, bibi yako akae kwa nyumba, watoto wako wakae kwa nyumba, nani atawaletea chakula kwa hiyo nyumba? Tusiangalie sijui mrengo ya nini na nini, ya Azimio, ya KANU, ya Kenya Kwanza. Sisi tulichakuliwa tubadilishe maisha ya wananchi, na kama tunaweza shikana na mikono maisha ya watu ibadilike, hapo mimi ndio nitaendea. Rwa Kameme TV hau neho tugukorwo tugeithĩranĩria mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Macio na mangĩ maingĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mohoro maitũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra, na ngũririkanie tũcemanie thaa 10 nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia ligi nene ya Ngeretha tũgĩkũrehera mũbira wa Liverpool na Bournemouth ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwa Kameme TV. Njĩtagwo Gĩcimo, tuma na mwarĩ wa Mũca, ũgĩe na mahinda mega.